How many are believing that in their baby steps there is a God's move inside? Ndio tumeanza mwaka, na mwaka huu ambao tumeanza, kuna watu hapa kuna watu hapa they have started to make their first baby steps, but God has accompanied their move. Mũthũ wikarire kũ? Nũ ũkũigire hau mapema? Nĩ kũrĩ andũ kanitha-inĩ ũyũ. Ah, watch and observe them well. In their baby steps there is God's move inside. Ai. Ndoiga atĩrĩrĩ, katika hili kanisa kuna watu ndio wameanza kukanyaga pole pole, lakini ndani ya kukanyaga kwao kuna muongozo wa Mungu ndani yake. Ndakwĩra by December nĩ mũkuona andũ arĩa marakinyũkithania na Ngai. Tell your neighbor, don't ignore my baby steps. Mwĩre, I thank God I am not going backward. Mwĩre ona ndathiĩ kahora ndiracoka na thutha, ndĩrathiĩ na mbere. Mwĩre gũtirĩ nguru ĩrĩ yarara nja atĩ tondũ nĩ ĩthiaga kahora. And I'm so observative, nĩ ndĩracũthĩrĩria mũno kuona andũ magĩkinyũkia tũmakinya tũnini no nĩ tũihũirwo nĩ Ngai. Ah, tell your neighbor, I am a giant defeater. Mwĩre niĩ no ngũgũithia Goliathu. Kuna watu mwaka huu watainua kichwa cha shida ile imewakula miaka yote. Kũrĩ andũ mekuoya kĩongo gĩa thĩna ũrĩa ũtũire ũmagiĩte. Kũrĩ andũ mekuoya kĩongo kĩa mũrimũ ũrĩa ũtũire ũmagiĩte. Kũrĩ andũ mekuoya kĩongo gĩa kĩrĩa kĩanatũma maconoke. You will leave the head of your giant. Praise the name of the Lord. Nĩndĩraria wega? Kanjeherie mũcene haha. Praise the name of the Lord. I am telling you, by the end of 2025, someone will lift the head of their giant. And this is my prayer to you. You will never be defeated. Ndũkũhotwo mwaka ũyũ, ndũkũhotwo. Ndoiga wathiĩ mbara-inĩ ya mũtũrĩre ndũkũhotwo, nĩwe ũkainũka na ũhotani. Ndoiga no gũkainwo. Praise the name of the Lord. Hebu fungua Biblia yako. Kama una Biblia fungua in the book of First Samuel. Samueli wa kwanza 16. Nĩ akũhe gatagatĩ gaku nake rĩ, tuone nũ ũkainũka na kĩongo gĩa thĩna ũrĩa ũkũgiaga. Praise the name of the Lord. Nĩ ndanyarara. Kiugo kĩu nĩ gĩcongi mũno Ngai. We nĩ wanyararwo? Niĩ ndanyararĩtwo nĩ mũndũ nginya andoraga ngon kira ũraragia atĩa? Ndũrĩ wakinya point, ũtarĩ wakinya level ya kũnyararwo. Kĩnyararo nĩ kĩũru. Akiuga nĩ ndanyarara mũno mbũtũ ya Isiraeli. Rekei ndĩmwĩre kanitha wa JCM, mũtikũnyararwo kwa ihinda inene. Ira ndĩrerire gatuthu ũyũ, ndĩramwĩra angĩkorwo ndũĩ kũrĩa ira rĩrathire na ndũĩ ũmũthĩ kũrĩa umire, wĩnyihĩrie Ngai. Praise the name of the Lord. Ngai ũrĩa wathondekire rũĩ rũikũrũkage o Ona mũndũ angĩcenjia njĩra ya rũĩ no aruonirie bado rũikũrũke. Ngai ũcio nĩwe ũgũteithagia. Akiuga nĩ ndanyarara mũno Sami atĩ mbũtũ ĩno ya Isiraeli niĩ ndamĩrora ndamĩnyarara atĩ njetherai mũndũ ũngĩ agĩũke ĩ arũe na niĩ. Ĩyo nĩyo level andũ amwe makoragwo matũkinyĩtie gũtwaga gũtũnyarara gũtũmena gũtwaga atĩ nĩ nda njethera mũndũ ũngĩ agĩũke ĩ arũe na niĩ. Rekei ndĩmwĩre mũndũ wothe wanetũgĩria nĩgetha akũhinyĩrĩrie ndangĩthiĩ haraya. Kĩndũ o gĩothe kĩanetũgĩria nĩgetha ũthinĩkane, either nĩ ndwari, either nĩ kũhara, either nĩ kũhinyĩrĩrĩka, that situation cannot last long. Praise the name of the Lord. Akiuga atĩ nĩ ndanyarara andũ aya aya, na we nĩ ngwenda gũkũhe kĩheo, nĩ ngwendete mũno, nĩ ũguo nĩwe nĩ ũndeithĩtie na ũkanyitĩrĩra kĩhea kĩheo kĩrĩa ngwendaga kũhe ũyũ ngwendaga gũkũhe kĩheo nĩ ũndeithĩtie mũno nĩ watũmire njake na ngĩgĩa mũgũnda nĩwe watũmire ndiarĩ na hakiri ũgĩtũma ngĩ nĩ ngwendaga gũkũhe kĩheo ũmũthĩ ndũgũkĩha kĩheo kĩrĩa ngũgũrĩire ũyũ ndĩrakũhe kĩheo ũmũthĩ nĩ ũkũinamia nĩ ngwendete Bwana Yesu atukuzwe Ũyũ nĩ ndĩmwendete mũno na kanitha mũikarage mũkĩmenyaga nĩ nyendete mũthuri ũyũ mũno nĩ tondũ nĩwe watũmire mũgĩe na bishofu. Mũtingĩrĩ mũngĩrĩ na kũu mũngĩra mũngĩra na na kũu akũrinũ mangĩrĩ Kariobangi. Mũndũ ũyũ nĩ mwega nĩ atũmire mũkagĩa na na bishop. Rekei ndĩmwĩre rĩrĩa Mũfilisti Arorire andũ a Ngai, ndarĩ ũndũ mwega onire thĩinĩ wao, nĩ kũmanyarara. No rekei ndĩmwĩre, makinya manyu manini marĩa mũrakinyũkia mena Ngai thĩinĩ. We wĩna gatuka kanini gũkũ, kinyũkia nako kena Ngai thĩinĩ. We wĩna gacitoko ka 2000, kinyũkia na Ngai e hau makinya-inĩ macio. Praise the name of the Lord. Amen. Na kĩrĩa wĩkaga ndũgakĩnyarare tondũ nĩ kĩanyararwo. Are we together? Kĩrĩa wĩkaga ndũgakĩnyarare tondũ nĩ kĩa ndũkanamene ũndũ waku ũrĩa wĩkaga tondũ nĩ wamenwo nĩ mũndũ ũngĩ. Kũmenwo gũtũmaga ũndũ ũcio ũreka to kill the spirit upon what you are doing. Never lower your attitude towards what you are doing. One day you will achieve. In your small baby steps, you have a God's move in it. Alafu ate Rĩrĩa Saũlũ na thigari ciake ciothe maiguire ũhoro ũcio, makĩmaka ĩtigĩra mũno. Rĩrĩa Saũlũ aiguire mbũtũ yake nĩ yanyararwo akĩmaka. Ndakwĩra kĩrĩa ũtegwĩka we nĩ kũmaka. Ũka kangũhe kĩheo, ngũkũhe kĩheo ũmũthĩ, ngũkũhe ngĩhunjagia tondũ nĩ ngwendete we na Ngai nĩoĩ nĩ ngwendete na ti kwĩugithia. Ndĩragũkũhe kĩheo. Amen. Ĩyo ĩngĩ thenge nĩ kũndunya wandunyire rĩu ĩno nĩ niĩ ndakũhe. Mr. Charles, mũthuri ũyũ nĩ ndĩmwendete mũno, ũka tũmũhe kĩheo gĩkĩ athiĩ na family yake makene. He has sacrificed a lot for me. Ĩno nĩwe ndahe. Ũthiĩ ũrĩe ũkene ũmenye nĩ wandeithirie mũtũrĩre-inĩ na nĩkĩo ndĩramĩgũrire. Thenge ĩno harĩa ndĩramĩonire ndĩrerire andũ ũrĩa ingĩgũrĩra nĩ moba. Nĩ ndakũrathimĩra na ndakũhe. Nĩngwendete. Napenda huyo mzee sana. Amen. Praise the name of the Lord. Atĩ Saũlũ erwo mbũtũ yake nĩ yamenwo rĩ, agĩtigĩra akĩigua guoya. Ndikwenda mwaka ũyũ mwĩtigĩre na mũtikaguoyohio nĩ ũndũ kana kĩndũ. In your little baby steps you have the move of God. Amen. Na mũtigetigĩre kwambĩrĩria, start it. Ũndũ ũcio ũgwĩkĩraga guoya kwambia, Go and begin it. There is God in it. Ehe. Daudi aarĩ mũrũ wa Jesii. Daudi arĩ mũrũ wa Jesii. Mũefiratha wa kuuma Bethilehemu, Ehe. bũrũri-inĩ wa Juda. Jesii aarĩ ariũ ana, aarĩ ariũ anana. Matukũ-inĩ marĩa Saũlũ aarĩ mũthamaki, Jesii aarĩ mũkũrũ mũno. Thiĩ mũhari ũcio ũngĩ. Yote yote itoka. Ariũ ake atatũ arĩa akũrũ nĩ maathiire na Saũlũ mbaara-inĩ. Ũrĩa mũkũrũ etagwo Eliabu, wa kerĩ Abinadabu, na wa gatatũ Shama. Andũ acio rĩ magĩthiĩ na Saũlũ mbaara-inĩ, ciana cia Jesii, Eliabu, nũ ũngĩ? Abinadabu. Kĩra. Magĩthiĩ mbaara-inĩ na Saũlũ. Reke ngwĩre, those who were considered before you are not above anointing. Those who were considered before you are not above the anointing. Angĩkorwo Ngai aigĩte nĩ agagwĩkĩra ũndũ, ona acio angĩ mathiĩte mbere yaku nĩ mahorere nĩ ũroka. Acio angĩ mathiagire, we reke mathiĩ, nĩ moirwo mbere, reke mathiĩ, you are coming. Bwana Yesu atukuzwe. Magĩthiĩ na Saũlũ mbere, no reke ngwĩre, ah, ndĩrathomire maandĩko ira maranjĩra atĩrĩrĩ, nĩ gũkũgĩa ng'aragu kambĩ-inĩ na nĩ ũgũtwara irio. Ta ikũrũka tathoma hau, hau nĩho ndĩrenda kwanja. Daudi nĩwe warĩ wa kĩhinga nda rĩrĩa ariũ a nyina arĩa akũrũ atatũ makoragwo na Saũlũ. Daudi oimaga kambĩ-inĩ ya Saũlũ agathiĩ Bethilehemu, agĩcokaga nĩguo akarĩithie ng'ondu cia ithe. Goliathũ aninire matukũ 40 o athoragia O Isiraeli. Athoragia rũcinĩ na hwainĩ. Goliathũ aninire 40 days o agĩthoragia. Ngwĩra kaũndũ, kĩrĩa kĩana gũthoria no ũkainũka na mũtwe wakĩo. Kĩrĩa kĩanathoria ngoro yaku, wĩharĩrie, no ũkainũka na mũtwe wakĩo. In your little baby steps, no ũkainũka na mũtwe wa kĩrĩa kĩanagũthoria. Na kuma ũmũthĩ, God is silencing kĩrĩa kĩanagũthoria. Magũthoririe magĩkũninĩra mũciĩ, magĩgũthoria magĩkũninĩra nduka, magĩgũthoria magĩkũninĩra ciana, magĩgũthoria magĩkũninĩra gĩkeno gĩaku. No ũkainũka na mũtwe wa kĩrĩa kĩanagũthoria.